Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ manyitanĩte na kũmba gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria ihinyĩrĩirio nĩ ng'aragu mwena ũcio. Bamĩrĩ makĩria ma 200 nĩo makoretwo makĩamũkĩra ũteithio wa irio oro mũthenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Shamsa Jirani akiuga muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra bamĩrĩ iria ihinyĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID nĩ ciahota kuona gĩa kũrĩa. Saa zingine huwa nakosa kazi, saa zingine nakosa pesa, at least nakuja hapa hivi. Hapa hivi nimekuja hapa kwa sababu ya nimekosa chakula. Amwe arĩa mamũkĩrĩte ũteithio matihithĩte gĩkeno kĩao, makiuga gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩmahatũrĩte handũ mararemetwo nĩ kwĩruta, gũkũ makiuga aingĩ ao morirwo nĩ mawĩra mwaka mũhĩtũku. Ni kweli hatukosagi chakula, na kama tuna shida tunaendaga tunaona yule mzee, na ndio tunamchukua, ndio baba yetu. Ninafurahia sana kwa sababu tunapata chakula hapa, na isipokuwa kama huyu ni baba yetu huyu, wengine hata tungekufa njaa. Naona maana hatuna mbele wala nyuma, kama sisi wazee saa hii kazi hakuna. Sasa yeye huwa anatujali sana, anatutetea. Gũkĩrĩ ũguo andũ nĩ morĩtio kũgayana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo na arĩa matarĩ, nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wahinyĩrĩrio nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.